familia zao wanakuja, wanaenjoy, wanapigwa picha, wanaenjoy desturi za Mombasa na mila na cultural na Pasaka, wanasikia raha. Anapiga pilao, biriani, ukija viazi karai viko. Ani utalii umeinawiri. Kwanza ukipata mtu ndio unamtembeza kidogo anasikia raha. Flota hii kwa mgeni akikuja kwa bahari akiwa na simu lazima atumie hii flota. Flota ni safety guard ya mwenye atakuwa anaamua kuswim. Nimeogelea kabisa na bado naogelea. Hiyo Mwena wa Likon ni kaunti ya Mombasa o hamwe na mwena wa Mama Ngina ugiteri ni ugacirithitio guku munene wa DCI Mohamed Amin ari hamwe na komanda wa borithi mwena wa Likon Geoffrey Ruheni merire agendi ugiteri ni ugacirithitio na oho makarutira aria mari na itanya ria kwagagia ugiteri mukana wa kwerwo makinya maruru makio kuja kutembelea ufuo wa bahari wako salama. It's fun to be here and we are saying welcome to Likoni, welcome to Mombasa. We are fully prepared to make sure that our people enjoy maximum peace and security. We have also deployed our anti-terror groups and other tactical teams to beef up our coastal region officers and other parts of the country. They are patrolling all through to make sure that our people are safe and Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Ngatho muno Nduta wa Buthia ni undu wa riboti iyo na no turagithie na mbere na gukwendithĩria mambura mega ma Pasaka mwiroreri wa Kameme TV. Reke tuhugukire gicunjĩ kia maria maturigicĩirie. Muthaiga nĩ itura rĩa andũ arĩa monekanaga meiguĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi na rĩambĩrĩirio nĩ mũthũngũ mwaka-inĩ wa 1901. No hihi wanakorwo ukimenya atĩ kĩhumo kĩarĩtwo Muthaiga nĩ gũkorwo rĩgĩtanio na mũtĩ wa Muthaiga kana wa mũthĩga ũrĩa wahumbĩrĩte mũtitũ wa Karura na igoko rĩaguo nĩ rĩhũthĩkaga ta ndawa nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ atũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Muthaiga nĩ itura rĩkuruhanagio na ũtonga na rĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1901 nĩ mũthũngũ hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ, na kwa ihinda rĩrĩ gũkĩrĩkana ĩka ĩmwe ya mũgũnda nĩ makĩria ma ciringi mirioni 150 nginyagia ciringi mirioni rĩrĩ wĩikarĩire ĩka 7,400 mũgarũ na mũtambũrũko wa maĩka mĩaka ya na hau kabere. Na Karura Forest rĩ to haha rĩu tũrĩ. Karura Forest yaumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthĩga. Ndiũka nĩ ũguo. Mũthĩga ĩ harĩa ũrorete Kikuyu. Kũu guothe kwaiyũrĩte mĩthĩga gũgaikũrũka gũkũ gwĩtagwo rĩu Kabete University. Ũcio wothe warĩ mũgũnda wa thũngũ makĩoete makaruta Karura, makeheria mũtitũ wa Karura magekĩra na kwa nyihanire
na andũ a Kiambu no mawĩtaga mũthaiga. Profesa Karanja oigĩte Karura yarĩ thibitarĩ ya Mũgĩkũyũ kũrĩethaga ndawa cia mĩrimũ ya nda, malaria na mĩrimũ ya ngothi makĩria kuma kũrĩ mũthega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara nĩetagĩrwo maũndũ merĩ. Rĩa mbere nĩ mĩthaiga, na mĩthaiga nĩ ona kahuti keho getagwo mũrura karĩ ũngĩtema ũkoyo gatanuke hanini mata mau wĩkĩre kĩronda-inĩ gĩaku nĩ koma, ũcio nĩ mũthaiga. Kwarĩ ndawa cia nda na nĩ cia kĩrĩo mũtitũ ũgathiĩ ũkamunya nĩ ũtũmagĩrwo na mũno mũthega. Gĩciara ndoitaga mbegũ ĩyo ĩgakũra atĩ no ũthiĩ hau ũnganie seedlings cia mũtĩ ũcio kana mũtĩ ũcio ũciare mwana ũgakũra ta ũcio. Aca mĩtĩ ĩyo yothe ĩkũraga tondũ wa mĩhanda tondũ thĩinĩ wa Karura tũkoragwo na ageni makĩria ma 50,000 every month. Ũtemi ũyũ kũringana na profesa no wambatĩrĩtie ũrugarĩ na ciũria nyingĩ, riboti imwe ikiuga nĩ kwahahamĩtwo ũndũ ũrĩa areganĩte naguo. Mũtitũ wa eucalyptus, pine na cypress ndũrĩ kĩndũ ũngĩguna nakĩo. Nĩ atĩa ona thwari gĩtangĩkĩguna nakũu tondũ ngĩrĩa ihuti rĩa mũbaũ kana ihuti rĩa cypress, ona nyoni ndĩngĩaka gĩtara mũtĩ-inĩ ũcio. Rĩu mũtĩ ũcio ndũkĩrĩ na biodiversity na ti mũtĩ mwega wa mũrona haha. Akona mai. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ũrĩa tũnangagĩrĩria oro mũthenya wa Jumamothi, na nĩ atũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũkorwo tũgĩkũnengereria ciĩgiĩ mathako. Yes, 17. On Maisha Magic Plus, stay connected to DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Salimika hewani, salimika hewani. 254.
Ini twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Kewa koi huwa murio Jumamothi utukodha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayokamo igi utukodha inya ginya tha mugwaja Kewa koi huwa murio Junior kirumanĩrĩrio na rũciũ magakorwo magĩetha ũhotani kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Last year wacheza na under 20 wakawapiga, but sisi tunajibelieve na Nochio game tulicheza na kesho venye tunaenda kuface Cameroon. Sisi boli yetu tunataka tucheze boli ya chini, juu tukiweka boli ya juu wako na height na pia wako na mwili, but ball sai sisi tunatumia akili. Expect a very competitive match tomorrow because Cameroon is not an easy team. We are also not an easy team, so it will be a very competitive match, and whoever prepares tactically well will carry the day. We only lost to the under 20 against their senior team. We won. So for the under 17 it's very different because all players are young and all players they tactically. Kia mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK Athletics Kenya gĩcigo kĩa Nairobi Barnaba Koril nĩ eranĩire gũtigĩrĩra athaki nĩ marũmbũiyo wega angĩgathurwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Olympics bũrũri-inĩ na gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio kana ga kiumia gĩũkĩte. Centrist role of athletes' interest. So I think that is what we are going to do, and to make sure that we improve that. We also have to look at the federations, how we are going to also to support them in their development. We have the small federation that should also be given an opportunity also to grow and to make sure that they have enough support. Na tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngucanio ithatũ nĩcio ithakirwo mũthĩ rigi-inĩ nene ya FKF Premier League. Gor Ige ũmũthĩ Bandari makunĩkirwo na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ nĩ Kakamega Homeboys, nao Mara Sugar mauma kabatia bao ĩmwe kwa ĩmwe.
Nick Mob Wapili imekuwa ngumu, manake ukiona Gor Mahia tactically first half walikuwa wametuweza, dakika ya 18 tukaweza kubadilisha structure tukawa contain. Second half pia dakika 10 za kwanza wamechange structure wakatuweza, tena nika-adjust tena structure nyingine tena tukaweza kuwa contain. Wakatufunga bao, nikaweza tena kuchange tena nikata strikers wawili, tukawapiga tena pressure last 15 minutes ndio tukaweza kupata bao. So nashukuru vijana wangu sana vile leo wamejituma. Na tugithie na mbere ni ati timu ya Homeboys igacemania ikumi na igiri hari mugwanja guku na Ikweta ikihota ngucanio yao na pointi 5 hatari na macokio. Muthenya wa rucio gugakorwo na final cia mubira wa gonya thaki mugwanja ro mwena na arumena airetu kana mwena wa arumena airetu mubira wa maguru na mubira wa ikabu athaki atatu o mwena. Aguo niguo maundu magitinda iharo-ini kundu gutiganite na riboti icio cia iharo-ini tukuharirio ni mwandiki witu Nyokabi mundu gwitwo Nicholas wa Nyokabi. Ni ngatho muno ni undu wa metha ya mathako na niyo yatuhingira mutaburo kwa mohoro hwaini wa umuthe. Riu nie na nie ngugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Jeff mena DJ Giant 254 ni marakunegereria mogithi umuthe na tondu ni Pasaka Ejue ni makuharireirie tumaundu twega niguo gutigira Pasaka yaku ni yakiagirira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Tumana Nyambura wa Wamosha. Gĩa na weekend njega, gĩa na thigũkũ njega, Ngai wa muoyo akwende. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja.